Ruhonge rwa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ NYS rukoretwo rwanĩkĩtwo na njĩra nene na itũmi ciothe njũru oro kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa rwagũmĩirwo nĩ ngukumio ya mbere ya mũigana ũtanyihĩire mirioni 791. Iboti iria ciatigire aingĩ mathamĩtie tũnua kumana na kũhithũka kwa ũrĩa ngukumio ĩno yatabanirio. Nona arĩa manyitire itemi ngukumio-inĩ ya mbere matarĩ matacũkĩrio ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho. NYS nĩ yagũmĩirwo nĩ ngukumio ya kerĩ na ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩtanyihĩire birioni 8. Ĩno ĩgĩtiga Akenya na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩrĩaga kĩngĩ thĩinĩ wa NYS nĩguo ciĩko ici kũhanĩka. Nona thengia wa maya mothe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ndatete mwĩhoko na kĩoneki gĩake harĩ NYS. Mũthĩ agetha mwandĩki mũkaru mwerũ Francis Otieno gũkorwo arĩ cemba gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ungumania ũyũ. We are going to resolve those particular problems and restore a program that has made a great contribution to a good number of young people in this country. That was its intention. Its intention was not to enrich a few people. It was to change the lives of young people in this country. And we know it has done so. We know it has had challenges, and we expect you to clean it out. I, Francis Otieno Owino. Otieno ũrĩa wĩhĩtithirio mũthĩ oete ithenya rĩrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ Lilian Omolo. Na ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ thitango cia ngukumio ya kũũra kwa mabilioni ma mbeca rũhonge-inĩ rwa NYS maitho-inĩ make. So you must know that whatever you do, you must do knowing clearly that you're doing it in the interest of the Republic and the people of Kenya. And that is all that is expected of you, and nothing more and nothing less. Hamwe na mogarũrũku marĩa President athanĩte matabanio thĩinĩ wa NYS thutha wa kũhĩtũkio nĩ ndundu yake ya minister. Nĩ kũmbwo kwa bodi ĩrĩa ĩrĩramataga mĩrutĩre ya wĩra ya NYS na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene. Ũndũ ũmwe na gũtabanio mogarũrũku honge-inĩ cia kĩgĩna na ũtari wa mathabu rũhonge-inĩ rũu. Mĩtaratara ĩno yothe arĩ igeria-inĩ rĩa kũhukia ungumania honge-inĩ cia thirikari. President nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa othe mekũnyitĩkana mũngumĩtie indo cia mũingĩ. The time is gone where you say I did because somebody made a phone call to tell me to do something. The responsibility is yours, and you will have to carry the weight of the decisions that you make. Ihinda-inĩ rĩu President na mũnini wake nĩ magĩire na gĩikaro na ndundu ya minister ũmũthĩ. Arĩ gĩikaro kĩa mbere ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtanyihĩire 3. Gũkũ President akĩrĩkana gũkorwo arũrĩtie mata kũrĩ arĩa othe merĩkanĩte gwĩkuruhania na ciĩko cia ngukumio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.